Mĩhang'o ya kumbũria mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe ũrĩa wathikanirio nĩ ituĩka thikũ ithatũ thiru nĩ ĩtirihĩtwo thutha wa thirikari ya kauntĩ kũingĩrĩra na gũteithia aikari na ũtaaramu wa kumbũria. No ĩgũthiĩ na mbere na nĩyo ĩgũka yoe maũndũ maya marĩ kuo, ĩthiĩ na mbere kwarĩria andũ na ĩthiĩ na mbere ongorwo nĩ maũndũ ta maya moneka kũnyitanĩra kweheria ũgwati na mũno mũno kũgirĩrĩria mogwati marĩa mangĩoneka. Rĩu rĩrĩa ataaramu mokire gũkũ tondũ nĩ twakorire thĩna ũcio nĩ waingĩha mũno rĩ, gwatuĩkire macini ndĩngĩhota kũingĩra gũkũ no tũtũmĩrire human labour, no tũtũmĩrire moko na hũma na iciko na mabanga nĩgetha tũhote gwetha mũndũ ũcio. James Kamau athikanirio nĩ ituĩka magĩtua macani no aruna ake erĩ makĩhonoka mũtino-inĩ ũcio ũrĩa waumanirie na ituĩka kũrũmĩrĩra mbura nene gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Andũ acio marĩ kuo wĩra marĩ andũ atatũ no erĩ nĩ mahonokire no ũmwe agĩkunĩkwo ũcio ũretwo James Kamau. Rĩu watho nĩ ũrutĩtwo wa kũũria arĩmi kũrũgamia mĩhang'o o yothe kũrĩa gũikũrũkĩrĩru na thirikari ya kauntĩ ĩkiuga nĩ mekũrũmĩrĩria gũtigĩrĩra arĩa marĩmaga hakuhĩ na rũĩ nĩ mathingatithia njĩra cia kũgitĩra matuĩka ta maya kũhanĩka rĩngĩ. Gũkũ kĩrĩa kũrendekana nĩ kũrĩa kĩanda gũtige kũrĩmwo kũndũ gwĩtagwo riparian kana kũrĩa kwĩna ũgunyeku. Kũu gũtiagĩrĩire ona hĩndĩ ĩrĩa mĩgũnda yothe yagairwo gũtiagĩrĩire. Tũkoretwo tũkĩ educate tũkera andũ mathame na matige gũikũrũka na gũkũ ngurumo na matige kũruta mawĩra marĩa matige kũruta wĩra mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩna gradient ĩhuana ta ĩno, marutĩre wĩra na gũkũ rũgongo-inĩ. Kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩthugundĩtwo ĩkuruhanĩtie ikundi kuma Mũtharaba Mũtune, ahoria a mwaki, thirikari nene oro ũndũ ũmwe na thirikari ya kauntĩ na ĩgũkorwo ĩgĩtongorio nĩ mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari kauntĩ-inĩ ĩno. Kũringana na ataramu a rĩera nĩ atĩ mbura nene no ĩgũthiĩ na mbere kura ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩra matuĩka kũndũ kũrĩa kũharũrũkĩrĩru ona mũiyũro wa njũĩ, ũndũ ũrĩa thirikari ya kauntĩ ya Kiambu ĩthugundĩte kamĩtĩ ya mwanya ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ yarora mogwati marĩa mothe mangĩhanĩka hĩndĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rari kauntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.